Deno Dhiambo na Rutha Sande orodo mwena Joroge marekererio na bodi ya shiringi 300,000 na Alan Chinane na Joseph Rotich marekererio na marihi ma hau ma 300,000 kana bodi ya milioni 2. To the fifth accused person, she was said to be out on a cash bail of 200,000 and prayed for similar terms. She faces similar charges to those against the 6th, 7th and 11th accused persons relating to procurement irregularity, in which the amounts in questions are not disclosed in the particulars of the charge. The accused persons number 5, number 6, number 7 and number 11 are each granted a bond of 750,000 surety of like amount or a cash bail of 300,000. The third accused person was said to be out on a cash bail of 300,000. He has relating to procurement irregularity. The accused person number 3 alongside the accused person number 4 are each granted a bond of 2 million surety of like amount or a cash bail of 600,000. Shira uyu riu ugathikiririo Januari 11 mwaka-ini ukite. Handu-ini ha Muthingi TV. Nie njitagwo Wambui wa Maina. Haya nĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina na atakĩrĩ nganjĩre hono ũkorwo gĩtũhe woni waku ũtwĩre atĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ cira ũyũ kuona atĩ Najib Balala nĩ arakorirwo akĩhutio nĩ macira matiganĩte arĩ hamwe na ungumania na kũrĩa arakorirwo akĩrekererio na mũigana wa bodi na thutha ũcio cira wake nĩ ũgĩtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio ta ũrĩa twakorwo tũgĩthomerwo nĩ Wambui wa Maina andũ angĩ mũthenya mũthĩ na makorirwo magĩkinyio mbere ya mũcirithania kana acirithania itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩcokia cira ucio kana gukorwo magicokia ngukumi iria makoretwo makionekana nacio riboti atakĩrĩ nganjĩre tũgũthiĩ na mbere na kurumanĩra nayo na mbere na kwĩyumĩria na atakĩrĩ nganjĩre ho gũkũ Muthingi TV nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia o ta ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria tũrĩ riboti-inĩ cia Wambui wa Maina na nĩ atĩ na waciari na makĩria kuma kũrĩa mwena wa Subukia gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatithia igũrũ rĩgiĩ gwĩkĩrĩra gĩthomo na njĩra nene kuona atĩ amwe arutwo mwena ũcio matikoretwo magĩka kana magĩka igeranio ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na gũthikĩrĩria kana gũthĩnyĩrĩria atĩ mathukuru marĩa marĩ mwena ũcio nĩ makoretwo magĩkinyanĩra ikĩro iria ciagĩrĩire no ĩndĩ harĩ na gatithio kuona atĩ amwe arutwo matikoretwo magĩka wega kĩũria kĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ikĩonekana gũthiĩ na mbere na kũũrio ũguo akĩhane gũkĩrĩ ũguo kana nĩ kumana na ũguo thengia ya mathukuru maya gũkorwo magĩka wega rĩu aciari maugĩte atĩ nĩ megwetha kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa marathomera macukuru-inĩ maya nĩ makorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ica ikuhĩ mathukuru ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Subukia gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru makoretwo mategwĩka wega igeranio-inĩ cia KCPE na KCSE ũndũ ũcio gũkorwo ũgĩcokera mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Hussein Dida ũrĩa nĩ mwonjoria na mũteti kuma Subukia nĩ athingatĩte aciari atongoria oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno ya gĩthomo kuma mwena ũyũ kũnyitanĩra na kwarĩria arĩ ta njĩra ya kũreka mamenye bata wa gĩthomo akiuga mwarimũ nĩ arutĩte wĩra wake wa gũthomithia no ĩndĩ aciari na anyiti itemi ya gĩthomo makaga kũruta wĩra wao. Lakini hawa watoto wamesaidiwa, wanajua aje hiyo usaidizi ni ya nini. Kama wameingia shule lazima tuongee nao, tuwa encourage, tuwaambie tumewasaidia yes, lakini ujue maisha ni yako, masomo ni muhimu, wewe ndio utadetermine where you go next. Hussein na ikĩtĩrĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũheana basari kũrĩ arutwo 103 na arĩa mekũingĩra kĩrathi gĩa form 1 mwaka ũyũ ũkĩte akiuga ye ta mwanjĩrĩrio wa gĩkundi kĩa Hussein Dida Foundation na kĩrĩa kĩheanaga ũteithio wa basari cia mathomo na gĩikaro na arutwo acio nĩguo kũmahe mataro ma bata na ũguni. Kwa majina mimi naitwa Hussein Dida, ndiye mwanzilishi wa Hussein Dida Foundation. Hii foundation tulianzisha mwaka wa 2021. Watoto ambao wamefanya KCPE na wamefanya vizuri kwa familia ambazo hazijiwezi, na tukaona ni vyema tuangalie wale ambao wanaingia form 1.
kwa sababu hapo ndio inakuwa mzigo. Gikundi giki kiheanaga uteithio wa basari kuri ciana cia ndigwa aria maumite miciri itoretio ni ukia, na uyu haha ni Faith Jerry, umwe wa aruti wira gikundi-ini giki, agitariria uria macagura ciana iria mekuhe basari. Njitagwo Faith Jerry, the coordinator wa St. Ida Foundation. Tugithie ground tugietha ciana cia ndigwa, tugietha ciana cia andu mena wonje, tugietha ciana cia single mother, tugietha ciana cia ndukua. Ithuĩ tuthiaga tugakora head mwana ũrĩa ũhĩtũkĩte no ndangĩhota kujoin form 1. Acio nĩo tuoya. Muthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Haya, tũrĩ riboti-inĩ ciĩgiĩ gĩthomo. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku thukuru wa Rikiondo no ũrĩa agĩthiĩ wĩrĩga kũmũndio mwaki na gĩtũmi kĩnene gĩa thukuru utari uramenyekana ni kumanagia na undu ucio mwarimu munene gwatarũgamĩrĩri matiganĩte oro hamwe na anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũũria aciari makorwo na wetereri kuona atĩ ũthuthuria baranginyo nĩ ũratabanio kana nĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Ng'endo wa Njogu aratarĩria. Mitino ya mwaki mathukuru-inĩ ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yongererekaga oro mwaka, kuria thukuru nyingĩ cirĩkagĩrĩrio kũhingwo gwa kahinda nĩguo thirikari ĩhote gũthondeka thukuru nĩguo arutwo macokererie mĩhang'o yao ya mathomo ta mũtugo. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ kaunti matetie ũrĩa thukuru nyingĩ cikoretwo cikĩmundio mwaki, makĩria kuria thukuru wa secondary wa Rikiondo uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Gusha wamundirie nyumba 4 cia gukoma na guthukangia indo cia makiria ma milioni 4. Tonosoro uria ni umwe wa ruhonge ruru ugite ati anyiti magathikire uthuthuria wa niki giacungiririe mwaki uyu mieri 2 mihituku, no na thengia wa maya mothe gutire mundu ona umwe waikirio ngono. Hii shida ya kuchomwa kwa shule, kwa mashule katika kaunti yetu ya Kisii, especially Riokindo towards the exam, tuliona shule ichomwa. Mpaka saa hii hatujajua CCIO Kisii County amefikisha wapi hiyo uchunguzi yake, kwa sababu hatujaona watu wakiwa arrested for asoni. Osoro agate hari na ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na ndũmĩrĩri ici cirauga principal wa thukuru wa Rikiondo ndagacokererie mwaka-inĩ ũkĩte kuona nĩwe ũĩ kũrĩa mwaki waumire, na oho akoria DC mwena ũcio eke ũthuthuria baranginyo wakamũira arutwo macokererie. Same case tumeona ile makaratasi akiendelea kutembea katika mitandao ya kwamba chief principal Rina asirudi shule mwaka ujao 2024. Ndio tunataka kuuliza the CCIO Kisii County afanye upelelezi juu ya hiyo maneno, hiyo vichikaratasi ambao vinaendelea kutembea kwa mitandao. Kuringana na Principal Gerard Orina arauga gĩtũmi kĩa mwaki ũyũ gũtirĩ kĩamenyeka, uria no ũrathiĩ na kĩhoto no gĩkuonekana. We understand the cause of the fire, but all that we know, there were some power blackouts in our school, and when the power finally came, we saw the fire, so we cannot be able to say whether it is of electrical fault or something else. We can also not rule out the issue of arson, but I'm sure the investigative agencies are doing their best to piece information here and there together and ensure and give us the cause and the source of the fire. Ehi kariki kiraria kĩngĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Rikiondo kaunti-inĩ ya Kisii kuona kũringana na Osoro andũ acio marahũra principal wa thukuru ũyũ marauga acoka mwaka-inĩ ũkĩte no megũcina thukuru rĩngĩ. Some of the principals ambao wako county na Nyamira county ambao wanaendelea kufight principal chief Orina,
sababu ni gani inawafanya ambao wanaendelea kufight Principal Rina walio Kindo Boys. Hatutaki kuona tena Adrio Kindo Boys ilichomwa na tena jamaa wao wameanza kutoa vitisho ati principal akienda shule next year watachoma shule tena. Handu-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Haya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tuma kaunti-inĩ ya Gĩthii tũthiĩ nginya kaunti ya Governor Anne Mubi wa igũrũ, na nĩ atĩ taũni ya Kagumo nĩ ĩrĩa ĩrĩ kana ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ kaunti ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Anne Mubi wa igũrũ nĩ onekanĩte gũkorwo ĩkĩgĩa na ũthiũ mwerũ kũrũmĩrĩra kĩro Kabros kũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene na taũni arĩria nĩ atĩ rĩu arĩmi gwatarutia wĩra wao hamwe na ahũri biacara nĩ monekanĩte gũkenera ũndũ ũyũ, makiuga atĩ nĩ ũgũteithia na njĩra nene, kuona atĩ rĩrĩa rĩngĩ mararutagĩra wĩra kũndũ kwĩna ndoro, ũndũ ũyũ makiuga nĩ ũkũmateithia harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahũra njeki biacara ciao. Tauni ciothe cia kaunti ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kũgĩa na ũthiũ mwerũ thutha wa tabarĩra ya kũgacĩrithia ikĩro ciacio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti gũkinyanĩra wĩkĩri wa kaburo ũkĩhe onjoria kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra. Agĩthũrima tabarĩra ya gwĩkĩrwo gwa kabros mwena wa Kagumo, gavana wa igũrũ ugĩte atĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra kabro taũni-inĩ cia Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Wanguru na Kanyaga. County government has been undertaking major urban improvement projects through installation of cabro and proper drainages and beautification of our towns, which have been facilitated so far include Kĩrũgũya, Kutus, Wanguru and Kanyaga towns, covering 54,000 square meters. Waigũrũ ugĩte atĩ mũroto wake nĩ gũtigĩrĩra taũni ici nĩ ciagĩa na riri na kũndũ kwega igithia mangĩambĩrĩria biacara, na rĩu Kĩgumo na Thagana ikirie kũrĩkĩrĩra. During this financial year, we have added Sagana and Kagumo towns cabro works covering 6,000 and 10,000 square meters respectively, and their installation is almost complete. Jeffrey Morage nĩ mũikari wa Kagumo na ugĩte atĩ hau gabere maraikaraga ndoro-inĩ na kũura ngari citirahotaga gũthiĩ nĩ ũndũ ũrĩa barabara irathũkĩte. No mbere ya gũthondeketwo kũndũ gũkũ kũrarĩ gũthũkanu mũno, kũrabanaga o ndoro ta mũgũnda, ngari itirarĩ na nginya parking, na rĩu nĩtũrona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũtongoria witũ egwĩtwo ngavana wa igũrũ nĩ wĩra mwega, bau tũkabĩtũkia na tũkũga wĩra. Martin Gatimuna nĩ ikari ya Kagumo na mugĩte atĩ hau gatagira mawĩra mao ndoro-inĩ hĩndĩ rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ mecirĩtie na kũmahe kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra na taũni ya Kagumo ĩkagĩa na riri. Nĩtũkenetio nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo gũkũ kwa ihinda ta rĩa mĩeri 2 wa gwĩkĩra taũni ĩno ya Kagumo. Wa mbere harĩ ũgwati tũrakorwo naguo mũnene mũno taũni ĩno ya Kagumo gũtathondeketwo kutambia guthondekwo guku no gwati ucio urari wa andu kuregera barabara kwaga kuthenga barabara. It was risky tondu andu maturite magianite na ngari haria barabara, no riku ano guo ni mekubota magoka na guku na kuria lami gwakorwo kuna to footpath koguo ni mekubota kuthenganira na ngari. No riu ni turone ni atwiciririe wega, no ndimucokeirie ngatho ni undu ogwo aratuya ona ko ni tukuriba twina gikeno nĩ tondũ nĩ tuonete ndoro tutikarangaga ngari citũ rĩu ina parking tũgĩthĩna handũ-inĩ ha Muthingi TV ng'endo wa Njogu. Haya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo ng'endo wa Njogu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ririkana atĩ nĩ riboti ĩkĩharĩrĩirio na njĩra ĩigĩrĩrĩkĩte na hatirĩ nganja ĩrĩho, nĩ gũkorwo ĩgĩtũtwara kahinda-inĩ gaitũ kambere ga gwĩkĩria. Twambe twĩkĩrie no ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo tũrĩ na ikereka rĩa kerĩ rĩa riboti itũ ya mwanya nĩrĩo harĩrĩirio nĩ Maina wa Mũcũĩ, koguo ndũgetigĩre gũthiĩ haraya, nĩ tũracokereria.
Tatua sikukuu na tatua holiday bonanza. Mwezi huu kuna cash money, pikipiki ni 3 za kushindaniwa. Gurumisha yako sasa hivi. Na si hayo, shindie shopping vouchers kibao. Jogoa Christmas vuna shokereria na atire gaja ire ho githina maria mari ku thiini ria riko ya mohoro. Mundurume umwe kuna uri gwenani oragitwo na njira ya kiriga gicagi-ini kia kana gicagi-ini kia Lumuli gicigo-ini kia ubunge ya Kimilili. Kurerekana ati mundurume uyu kana kurerekana ati mundurume uyu nuri ukurikanite ta Simanzi ararutaga wira na kambo kana ararutaga wira na ruhonge rwa NGCDF na thutha-ini mwiri wake urakorirwo uragitwo na njira ya unyamu. Family yake ni uretie uthuthuria baraginya ukorwo gitafanio kumenya niki kirarire kiria kigie kuringana na ikari ni mamutarire ari ta mundu munyihia na mundu utararira maundu maingi kiriga gia gikuo giake gikionekana gwakiriria ogwakia. Mimi nasema tu ya kwamba wakati muziki iko pale walete maaskari wakae kando. Ni maajabu sana kuona kijana ameuawa. Na nikiangalia kabisa nikiona vizuri hiyo baya resort watu wawili wameuawa kutoka pale. Wakati wanatangaza muziki pale, kesho yake mtu amekufa. Juzi mtu akarisha pale, tena sasa hivi muziki ilikuwa pale kufa hapa. Sasa paka lazima wafuatilie maneno ya resort hapo. Kama kuna watu walifanya, wale watu walikaa na hao ndio kuja patikana amekufa, tunahitaji serikali mtusaidie tujue haraka sana kifo cha Kibichori kimekuja kwa njia kane. Kwa sababu serikali ikiwacha watu wengine wataendelea kukufa na DCI muhakikishe ya kwamba hao watu wenye wamefanya hii unyama pia wamekamatwa ili familia ya kina Kibichori ipate haki. Kibichori vile mimi tuliandikwa na yeye na namuelewa, si mtu wa kukombana ama wa kutafuta makosa kwa watu wengine. Kibichori alikuwa anakaa tu maisha yake kama watu wengine, hakuwa mchokozi. Kibichori anakimbia. Aya, haro tukimarifoti ni ututhi na mbere ni ati kiriti 40 cia njohi iria itakinyanirie kino rikiti kuhithukio na makiria ari gicigo-ini kia ubunge kia mbere guku ari kaunti-ini ya Embu. Kuringana na ikari aria mari mwena ucio na aria marakorirwo magikunyanira riboti ino ya kuhithukio kwa njohi ici gananie ni mo makana
nio makunyanĩire kũrĩ maabitha borithi gũkĩrĩkana atĩ nĩ makorirwo magĩkĩrĩra nganja thũgũrĩ ĩno nĩ ĩrathiaga na mbere mwena ũcio wa mbere. Maya mokĩte rĩrĩa mũnini wa president Rigathi wa Gachagua onekanĩte gũkorwo akĩkĩrĩra na njĩra nene mbara ya kũhũrana na njohi ĩtakinyanĩire ikĩro. Riboti ĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ Ng'endo wa Njogu. Moritũ memenyerere makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ na kũrora indo iria marahũthĩra makĩria njohi, kuona wendi wa njohi itakinyanĩire ikĩro nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ komanda wa borithi mwena wa mbere kaunti Mwangi nĩguo kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wananchi ni kwamba wakati wa msimu wa Krismasi na tunapotarajia kukaribisha mwaka mpya, ni vizuri tujikinge. Sisi wenyewe tuchukue tahadhari zile vitu ambazo tunatumia. Kama ni pombe, ukiamua kukunywa pombe, kunywa pombe ambayo unajua ni ile pombe ambayo imeidhinishwa na serikali. Unanunua pombe ambacho ni salama. Hiyo pombe pia ni salama kwako na kwa afya yako. Maina arĩtio arĩ mwena wa Siakago mbere ya rũgongo na kũrĩongereire atĩ nĩ mambĩkĩte birigiceni gwethana na njohi iria itakinyanĩire ikĩro, na kũrĩugĩte atĩ mũthenya wa ira nĩ marahithũkirie kireti 40 cia njohi itakinyanĩire ikĩro. Jana tumepata pombe hapa Siakago crates 40 ambazo zote zilikuwa zimejaa pombe. Tukapata crate nyingine moja ambayo ilikuwa 9, na tunadhania kwamba hiyo pombe ni mbaya kwa sababu kwa kampuni ambayo imesajiliwa na serikali. Hii ni pombe ambayo imeundwa na mtu binafsi. Mahali ameundia hatujui, lakini tukuja tukaipata mahali kwa store, tukavunja, tukaipata, tuko naye. Nake obitha wa uthuthuria kaunti-inĩ ĩyo James Githinji augĩte nĩ mambĩkĩte uthuthuria nĩguo kuoera mwendia wa njohi watho kuona njohi ĩyo ndĩrakinyanĩire ikĩro. We've commenced investigations. We are doing a joint multi-agency verification so that we are able to make sure that we've confirmed that this beer is unfit for human consumption. As we speak, we've already engaged KRA. We've been able to confirm that the revenue stamps appearing on the beer are fake. Others are recycled. Akenya nĩ moritwo kũhũra riboti o yothe ĩgemaine na ũrugi na kana wendia wa njohi itakinyanĩire ikĩro kũrĩ kũhũrana nayo kaimana. Ombi letu kwa wananchi ni kwamba watupasha habari. Vitu mahali zinatengenezewa huko vichakani ama mahali ambao haistahili kutengenezewa. Hihi moroto wa munini wa president Rigathi Gachagua na mutumia wake Dorcas Gachagua ya kũrũa na ũrugi wa njohi cia ibango nĩ gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Haya, thengio mũno mũndũ gwĩtwo wa riboti na atakĩrĩ nganja irĩho nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mwakorwo mũkĩona kana mũgĩkwĩra harĩ na andũ maratabania ngero ta ici mũgakorwo mũgĩkĩnyitanĩra na maabitha a borithi nĩ amu njohi ngananie na makĩria ndũgũgio nĩ onekanĩte gũkorwo arĩ kĩnji mũtĩ na makĩria rũrĩrĩ-inĩ rũrũ tũkĩaragia rwa Agĩkũyũ. Tukiuma na mbere kana tukiuma riboti ĩyo tũthiĩ na mbere nĩ atĩ thukuru cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu na makĩria kaunti ĩrĩa kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu no rĩa kana nĩ kaine ta Gitonga Mukonji nĩ kĩrĩkĩtie kũgima maĩ na marĩa maugĩte atĩ nĩ magateithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na wagi wa maĩ kũringana na aciari gwata arutwo hamwe na arimũ nĩ makenire na njĩra nene ũndũ ũyũ makiuga atĩ nĩ ĩmwe ya ũndũ ũrĩa makorirwo makĩrĩrwo na Gitonga Mukonji akiuga atĩ nĩ mũbango ũkũhotithia harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wateithĩrĩria cukuru marĩa marĩ mwena ũcio. Katika Manyata constituency tuko na program ya kuanzisha maneno ya water storage, lakini kama hakuna maji na maji ambayo tuko nayo ya mifereji imekuwa very expensive. Many head teachers wamekuja kwa ofisi yangu complain wameshindwa kulipa bill zao za maji. Kwa hivyo ni kitu ambayo naichukulia kwa umuhimu sana ya kwamba tunaanza kufanya water harvesting katika mashule zetu, katika gutters za roof za shule zetu, ndio watu waweze kupata maji ya kutumia, kufanya farming program na pamoja na zetu. Na saa hizi tumeanzisha na shule 12
Hii mwaka ambayo imeanza ya serikali tumeongeza shule zingine na tutafanya hivyo mpaka kila shule ikuwe na enough water storage. Kuna changamoto mingi sana kwa shule. Kwanza watoto wetu walikuwa wanagonjeka pale shuleni, wanakosa maji ya kunywa. Wengine tulikuwa inabidi walete maji kwa vibuyu. Wake tunaona hiyo changamoto kwanza imeisha. Wametupatia ambao tutafanya water harvesting. Siku nyingi tumekuwa na shinda sana ya maji. Maji yamekuwa so expensive. Unakuta tunatumiwa shule bill kwa mwezi, unaitishwa 4,000, 5,000 kwa mwezi. Na watoto wako huko na wasasi hawawezi kutoa hizo pesa. Kwa hivyo unakuta wakati mwingine shule tunaambiwa na health watafunga. Kwa hivyo hiyo changamoto ya kwanza tumetolewa. Naya na hari riboti ya rira ikereka ria keri ni ati hoho ni mumero umwe na uria ukoragwo kana urabatara ubaciriri munini muno itemi-ini ria gukorwo ugikura na njira iria yagirire no ni thiri arimi aingi matakoragwo mari makoro makomemenya ni gukirikana ni kumana na undu ucio tukuhariririe riboti ya muthenya kana ya mwanya muthenya wo muthi ya ukonia ubaciriri na makiria hari ukuria wa hoho guku bururi-ini ikereka ria mbere ria riboti riratafanirio muthenya wa ira muthenya wo muthi tukirekereria ikereka ria keri ni mwihoko wako ni ukorwo ugithoma kaundu kana meri itemi-ini ria gutigirira ati wewe ta murimi na makiria no ukorwo ugithaitira na gubacirithia hoho mugunda-ini waku na ni gukorwo igikuhe umithio. Riboti ito ya mwanya ikereka ria keri ni ya Maina wa Mucwe. Kunyita ugeni guku ni Kenya Hubs na ngikinyite guku kwirorera uria urimi urakorwo githi na mbere nigetha we uri hau uri ungikorwo ugika akiona uboco waku wone uria urimi uragithie na mbere na urimi wa kiriu makiria nigetha tukorwo tukiona urimi uyu urakorwo githia muthi tugukorwo tukimurika urimi wa hoho urimi wa kiriu hamwe na kurumbuya tiri witu no mbere ndaya ndatungwo ni greenhouses guku reke twambe tutaririo gitumi giacio kuja na hizi greenhouses because tunajua kilimo ya kisasa ni kilimo ambayo inabadilika. Gladys ni mutaaramu wa urimi wina uge muingi ungiguna arimi na maciaro ma migunda yao reke atutaririe mimera iria tungikorwo tukihanda thiini wa greenhouses. Kwina crops cietagwo greenhouse crops citangihota kurimwo nja. Indo ta hoho ici cia marangi colored capsicum, indo ta cucumber, kwina cucumber itagwo English cucumber kana local cucumber kwina cio cirimagwo thiini wa greenhouse. Indo ta cherry tomatoes cirimagwo thiini wa greenhouse. Na greenhouse ni iragite na demand nene muno. No tina advantages na disadvantages. Kiguni giacio ni kiriku kuri murimi? Ati ni controlled environment. Koguo uhoro wa control tutambi ni raithi, uhoro wa control mirimo ni raithi muno tondu nyumba yo ni nini ona wekira mundu atinda ure ni ukuona wira uria atinda akiruta. Na greenhouse bado iroretwo wega ri ndikoragwo na very high production tondu ni ukugetha kindu kiu ihinda inene muno tondu oguo ina controlled environment. Gutwikaga wega na uru ni itirukithanagia ngwenda utaukwo ni mogwati maria ungitungana namo na nigetha wewe na greenhouses wihande wega kurwa na mathina maya amu mugi ni mutare ati tutambi ni tuingihaga muno thiini wa greenhouse ni undu wa mirimu ni undu wa urugari uroko thiini wa greenhouse ni muingi muno indo ta thrips na mites matumbi macio maka multiply na ihenya koguo iyo ni one of the disadvantages ati no uhuthire dawa nyingi tondu tutambi niguo ni tu multiplyaga na rate nene muno. Reke twambe turime hoho. Evans ukumirima. First of all, tukikuja kwa upanzi wa hoho, number one tunakuja tunaanza kuprepare beds. Hiyo bed wakati inaporaisiwa hivyo imemixiwa na manure. Naguo fata wa gwikira thumu ni uriku? Kwa nini tunaweka hiyo? Watu wengine wanaweza jiuliza kwa nini tunaweka manure na uli hali tena bado tunakuja kutumia fertilizers. So sana organic. Muremi utukania tiri waku na thumu ikinya riu ringi ni tuna soak soil. Maji tunafungulia inakuja hapo. Kama for example tunapanda Friday. Leo ni Monday.
Tukisok leo tutaacha, tutaruka, then tutasok on Wednesday tena. Lastly Friday tunakuja sasa na mbegu yetu juu tayari imesha, udongo imekuwa mzuri. Tunaweka mbolea ya planting. Tukifanya hivyo tunapanda. Twarikia kuhanda tukumithimira mai gwa thikũ 4 na niguo tuhotithie mĩri ĩno kwamũkĩra mai maya na njĩra njega, no ũngĩkĩria ũgũtũngwo nĩ ũgwati ũyũ. Hoho yako imekuwa yellow. Ikishakuwa yellow ni kwa sababu gani? Umepeana maji mengi. Inafaa tu maji kiasi. Tagithikĩrĩrie wega ikinya rĩu rĩrĩa ihũa rĩa mbere mũmera-inĩ waku na gĩtũmi na kĩo haha. Tunatoa hiyo kwa sababu gani? Ili hii plant isipeleke, isianze tu kucommunicate na kufeed hiyo. Kufeed hiyo fruit. So tukitoa hiyo, hapa sasa itakuja kuanza kutoa fruits mingi. Ikitoa sasa hizo fruits mingi, sasa ndio tunapeana sasa inaanza sasa kufeed. Na tuo tũtambi nĩ ũgwati mũnene maciaro ma mũgũnda. Mũrĩmi ngwenda ũtaũkwo nĩ tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra hoho. Inaafektiwa sana na powdery mildew. Powdery mildew ni ugonjwa ambao inashika sana matawi. Unapata hii yangu ilikuweko, tumetreat. Ukiangalia hapa iko na hiyo patch yenye inakaa kana kwamba hapo mahali ilikuwa imeafektiwa na powdery mildew. Hihi mũrĩmi nĩ ũtaũkĩirwo to mũhaka ũhũthĩre dawa cia kĩrĩu kũhũrana na tũtambi. Tagithikĩrĩria njĩra ĩno ya kĩmerera yahota gũkorwo ĩrĩ ya kĩguni harĩ we. Our local tunaweza sema tunatumia ile local. Ukipata ile turmeric. Uishage kabisa. Kisha ishaga unachanganya kwa maji. Nayo thoko na arĩmi no gũkaya nĩ maciaro mao gũthũka nĩ ũndũ wa wagi wa thoko. Soko iko. Kwa sababu hatuwezi kusema soko hakuna. The market is there. Once you do something which is good, na pia unaangalia production yako na quality yako. Number 1 ni wezi niambia quality yako ni mbaya alafu unasema unaenda kutafuta soko. Soko wataenda mahali wanaona kitu kizuri kinatoka. Mũrĩmi ngwenda tũnyitanĩre na Gladys, ũyũ nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, agũtaare igũrũ rĩgiĩ kũmenyerera tĩri waku. Increase production ya irio rĩ nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũmenyerera tĩri. Tĩri njugaga na nĩ kwĩragwo mũtũrĩre wambagĩrĩria tĩri-inĩ. Life begins from the soil. Na angĩkorwo mũtũrĩre wambagĩrĩria tĩri-inĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno menyerere tĩri ũcio. Tondũ tĩri rĩ nĩguo ũnganagia maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Hĩndĩ yaura ya ndagĩka 20 maĩ makambia gũthiĩ mũgũnda gwaku. Tĩri ũcio waku nĩ mũthiru kana tugaga it is a dead soil. Tondũ tĩri ũrĩa wĩ muoyo rĩ maĩ magĩrĩirwo kuura makaingĩra na kũu rungu kana tugaga percolation kana penetrating through the soil. Ũcoke notice kĩndũ kĩngĩ, tĩri ũcio kila kiratũma maĩ macio mathiĩ nĩ kuga ndũrĩ na living organisms. Living organisms nĩ indo ta mĩnyongoro. Indo ta mĩnyongoro cithondekaga marima na kũu rungu wa tĩri nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura rĩ marima macio makahota gũtonyia maĩ na kũu rungu. Nĩgetha we wahanda mbembe, handũ ha mbembe icio ciambie kũhoha thutha wa mbura gũkĩa na ciumia 3, mbembe ciaku cigaikara cirurĩte wega tondũ nĩ cirona maĩ ma kũigana kuma na kũu rungu wa tĩri. Na ũngĩrora wega na nĩ ngwenda ũthiĩ ũkĩroraga hĩndĩ ciothe kũngiura mbura ciumia 3 ithie mbembe ciambagĩrĩria kũhoha. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ gũtirĩ maĩ mothe nĩ mathire magĩthiĩ rũĩ-inĩ marĩa makĩoyo nĩ evaporation. Tũtambi natuo rĩ nĩ tũgithĩtie arĩmi mbuku makona ciothe cia tũgwĩka atĩa. Tũtambi nĩ tũkoretwo tũrĩ ũgwati mũnene harĩ mĩmera na ngwĩciria nĩ wonete rĩu nginya mbembe gũtirĩ mũmera thaa ici ũtarĩ na thũ ciĩtagwo tũtambi na mĩrimũ. Ũngĩrora indo ta mbembe kwĩna kĩgunyũ kĩrĩa mbembe kuma ciĩ nini gĩtagwo fall armyworm. Kĩgunyũ kĩu rĩ tene gĩtiarĩ kuo
no riu thaa ici o murimi ahanda mbembe cigikiuga ni kumina ciumia 3 fora miwo nake na ni wega arimi mamenye ari control kana ku manage pest icio ri ni tene na ni kuri na cultural methods cia ku control tutambi tu turiaga mimera no kwi ndungika ri ni kuhuria mumera ucio mai mumera wothe ukoragwo healthy ndunyitagwo muno ni tutambi tu na mirimo yo o ta mundu uria ukoragwo na high immunity ndarwaraga mirimo uguo no guo twagithonyera mimera itu na ku make sure ni hunite wega na ina mai ma kuigana nigethe hote kuhura na yenyewe na tutambi tu na mirimo arimi marumbuyagia yo watambulikanite kwari na andu mokaga migu Gladys hena bata wa kumacokia just ni andu mari afata muno tari uhoro wa kumenyerera tiri no mataraga murimi uhoro wa kumenya kiria murimi akuri mari no mokaga na magagutara na riu uguo matari hori arimi mekaga gambling ona matimenyaga mona kindu TV ni makagwa agani kiu kirathondeka mbeca makarima makahia makaona mwena uyu ungi matire na msimamo tondu matire na mundu wa kumatara koguo ni extension officers macokio marute wira uria marutaga tene nigetha tucokio urimi tu haria twarutaga to tene gutiai na ng'aragu ine ikuo thaa ici ugutara murimi atia tukiinikiriria Gladys ya kiria angihota kurima na ndukarimage kindu tari na thoko angikorwo urendaga kwendia wambe ucarie thoko ucoke uke mugunda wambie kurima na urime quality na utanamba kurima quantity wambe make sure quality yaku ni njega tondu kiria kiendagia ni quality ti uingi wa kindu Evans Mahoho ukumwira atia kuambia mkulima ambaye yuko huko nje anataka kilimo ya hoho asife moyo kwa sababu etio mimi nikipanda hoho kuna changamoto zipo ndio lakini ukabiliane nayo. Kilimo ya hoho ni mzuri zaidi na inalipa. Nake Abraham Lincoln akiuga gutire wira ungi urutagwo ni mundu wa ndandoraga kiharo ni undu wa faida na wiguano wa kurutithania wira na njira ya uthunduri kirite urimi. Haya murimi ni urakiona kihoho giki ura gikaigana nawe uri hauja urayuria urimi uyu uhotete gukinyanira atia no wakeigwa maundu mara urabatara guthingatira nigetha ukorwo kiruta maciaro maigana o na no wakeigwa ga portion gaka kanini tu o gaka wakeigwa kaekorwo gakiruta makiria matani imwe o hari wiki na ku o hari mwari wakorwo ugitua maita mana na hari mwaka ugakorwo ugitua mieri 9 na nigetha ukorwo ugithigana na mumera ucio uguo niguo urimi ukihana na ndende gugithaitha uthii na mbere na wa kurima hoho ni tondu ina thoko na nirakorwo igibatarikana na gikiro kinene. Kenya Hubs nikuo mugunda uyu ri na guku ni county-ini ya Machakos. Ni ndeta murimi mwithi Maina wa Muche. Haya ekira thuti agaguthomera mohoro ekira kabuti akaigira kuria urimini gatho mundu gwitwo Maina wa Muche na no gwihoka mwiroreri wakwa no akorwo githoma kaundu kana meri tuike kuri haro-ini ru tugitiriha mohoro maitu ni ati timu ya Kisumu ni marakorirwo makihota timu ya Siaya na bao 3 kwa noti kiharo-ini kia Jomo Kenyatta na marakorirwo makigwatira riu tigiti wa kunyita itemi na makiria bitika-ini cia finals na kuria magakorwo makirana timu ya Homa Bay kiharo-ini kia Raila Odinga Stadium bitika-ini cia Minister CS NU. We shall have identified new that can actually be exposed to higher levels. So we will end up with a team of 22 at a minimum that will constitute the Nyanza combined team that will play against Gor Mahia on Saturday, the 30th at Nyilima Sports Ground in Asembo, Siaya County. But for the players who are up, they are giving the opportunity, and we thank Waziri for this. There's good talent in Kisumu. We hope to return football where it was. Haya ni hau niho gukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu ma muthenya wa umuthi na makiria kana mohoro makwa ma mwaka wa 2023 ni gukiuga atia
wito wa boi wa maina ng'endo wa jogu mundu wito ti wairimo wa Kimani gwata maina wa mucwe oro hamwe nani niyo timu iria turakiri kahinda-ini gaka ga Christmas aria turagitigirira ati nitukumenyithia mohoro maya gwiraga ni mohoro mathuthuri na makwihokekana no ithuĩ cio no tukoretwo tugitamba. Haya, ngatho cia mwanya ni nyothe mukoretwo mugitwarana hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twahũrire cabi mũtambũrũko ũyũ witũ wa mwaka-inĩ ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ mukoretwo ũgĩthikĩrĩria kana ũgĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mohoro maitũ kana ũgĩtũhe mathaa maku tũgĩkũmenyithia o ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Tuona Ngai agĩtũkinyanĩria na Ngai akĩenda mwaka wa 2024 kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa Januari nĩguo ngacokereria haha ona ithuĩ twambe tũgĩthiĩ tũgĩikĩria atĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugime na mũndũ gwĩtwo Wambui wa Njaũ rĩu nĩo megũkorwo makĩoya nĩguo ndũgetĩkĩre gũthĩra mĩtambo nĩ amu nĩ megũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriunga gwa makĩria ndagĩka 50 wakorwo ũgĩtwĩhokera o wĩroreri waku ũhoro ũcio tũtiwoyaga na njĩra ya ũhũthũ. Koguo ngĩrũgamĩrĩire timu yothe ĩrĩa ndakorwo ngĩkũgwetera nĩ ngatho cia mwanya na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina, asanteni sana. Kairĩ tũgegwĩtwo Esther nĩkorwo kĩmũthutha wa kĩndũ gĩtagwo TX kana Sally no kiuma director wakwa muthenya wa ũmũthĩ mwanake twĩtaga Big Man Bazu gwĩtwo Litaka onake nĩ gũkorwo gĩikĩria hamwe na ithuĩ nĩ gũkiuma ati mũtambũrũko wa Christmas shift nĩ wakinyanĩra. Ngatho cia mwanya ũrũgamĩrĩri wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ haha mahinda-inĩ ta maya woyaga na njĩra ya ũhũthũ. Rĩu niĩ nĩ ndauma nginyanagia mweri-inĩ wa Januari ũkĩte Ngai kahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩtĩkĩrie kiuga andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka shalom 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 na Ngai njega.